Nĩ mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe thutha wa mũtĩ kũgwĩra nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũtĩ umire igũrũ wa kabuka wa munda thĩ na mathangũ gĩkinya nyoka yakora ciana metha-inĩ kĩoraga. Na kũringana na guka wa ciana ici Dominic Mũriũki, aya erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 9 na mĩaka 3 mareharagĩria gũthiĩ thukuru, na rĩrĩa maranyuaga cai nĩguo mũtĩ ũrakahũkire na kũgwĩra nyũmba yao. Ciana icio nĩ ciakwa na mũtĩ ũcio ciana icio igũthiaga cukuru na mũtĩ ũcio wagwĩra nyũmba nginya andũ acio wa gũikarania matekwo thaa ici na ekũthikũ na mũtĩ ũcio una mĩaka wote ngĩciarwo na ũkoni mũtĩ ũngĩthiaga cukuru ya Kĩmbĩmbĩ. Rĩu mũtĩ ũcio wakũra thirikari ikoragwo ĩbanata. Na thutha wa gũteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩguo merĩtwo atĩ ciana ici nĩ irĩkĩtie gũkua, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na kĩeha kĩnene. Ciana icio rĩrĩa igwĩrĩirwo nĩ mũtĩ nĩ tũgeririe kuokoa na twatũra twatũteng'eria thibitarĩ twatũrehe gũkũ thibitarĩ na ũrĩa twakorwo twarĩkia kũhurũka. Bamĩrĩ ĩno na aikari magĩũkĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa National Irrigation Authority mwena wa Mwea nĩ kwaga gũtema mĩtĩ ĩno na thengia ya gũkorwo magĩikia mateta kuga atĩ mĩtĩ ĩno nĩ ũgwati. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.